Rĩrĩ bunge ya Kiambu ĩrathiĩ rũtha nĩ makoretwo na mweke wa gũthikĩrĩria mũbango wa gavana kũringana na ũrĩa abangĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ. What our people want to see is that the fruits of their labor, as they put their best foot forward to build this country, are also complemented by the elected leaders, Mr. Speaker. And that is where I stand to be counted, Mr. Speaker. As far as the leadership of Kiambu is concerned, we shall be humble, we shall employ humility, but we shall also be firm in ensuring that we stand with our people. Nĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Wamatangi amenereirie atongoria angĩ arĩa makoretwo magĩcogera na gwakĩrĩria mbara gatagatĩ gake na MCA ya Kiambu, rĩu akĩmahoya kũiguithania na kũnyitanĩra nĩguo makinyanĩrie maũndũ marĩa merĩire mũingĩ. We shall hang together, as I said before. We shall hang separately, Mr. Speaker, if we don't stand together at this time, Mr. Speaker. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩ atarĩirie ũrĩa agaĩte na gũbanga mĩtaratara ya tabarĩra cia ũkũria wa matũũra mothe kũrĩa thutha wa kũhĩtũkĩrio arũgamĩrĩri a mĩthubarĩ kĩgĩna makĩria nĩ gĩkũheanwo kuma kũrĩ bengi ya thĩ. The following 11 markets in Lusigeti, Theta, Getuamba, Dumberi, Kamburu and Shenda. Others are Bibirioni, Karia, Gadanje, Gedega, and Karatu. Mr. Speaker, all those markets are under the county government program. We have other markets, Mr. Speaker, about 28 of them, which the county government is also establishing in partnership with national government. MCA nĩ matũgĩrĩtie ndũmĩrĩri ĩno makiuga korwo no manyitanĩre harĩ ũngania wa igoti na kũhĩtũkia mawatho marĩa marĩ mĩtaratara-inĩ tabarĩra ici no ikinyanĩre. Nake gavana arute wĩra wake wa make sure thibitarĩ na iwanja na maũndũ marĩa mothe marendeka thĩinĩ wa maũndũ mothe marĩa tũreka ma project matuĩke ma gũkinyanĩra. Every departmental committee nĩtũmahete timeline ya gũkorwo marĩkĩtie maũndũ mau na we are sure nĩtũgũkorwo tũrĩkĩtie nĩgetha tũhote regulations ta rĩu regulations ya andũ a health nĩyo ĩrarĩkĩrĩra under delegated committee under the chairmanship ya mũjumbe wa Rari Kĩrenga nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkia na Mheshimiwa Mwĩbĩri nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkĩrĩria nĩgetha andũ aitũ mahote kwanjia kũrĩhwo. Na nĩtũkwenda kũhe andũ aitũ a Kiambu hope tũmere nĩtwambĩtie roll out project thĩinĩ wa Kiambu County. Kaunti ya Kiambu yarĩire mĩbango ya kũngania igoti makĩria na gũthinga mĩanya na kũnyihia ũitangi wa mbeca cia mũingĩ nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ici. We are unequivocal as the county executive arm of this government that the services that the arm, that is the legislature, plays is critical and vital to service delivery, Mr. Speaker. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia bunge ya kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.